Kũringana na George Mbũrũ ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Mizizi Africa Homes, ũnyitanĩri wa andũ kũgerera ikundi nĩ ĩmwe ya njĩra iria ingĩteithĩrĩria arĩmi anini gũcokanĩrĩria kĩnini kĩrĩa marĩ nakĩo na gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kwĩgĩra handũ ha ũikaro. No nyende kumĩrĩria mkulima mdogo kwĩre atĩ affordable housing nĩ ũndũ ũkĩte gũteithia mũndũ wothe, either we mkulima munene kana mkulima mdogo, tondũ rĩrĩa tũrabatara no kũnyitana wakulima wadogo aingĩ magoka magacokanĩrĩria kĩrĩa kĩnini mũndũ enakĩo, alafu harĩa gatagatĩ hauka mũndũ ũmwe mũbadhiri wĩna mbia ciake akarehe ta investor, mbia icio ciothe ciatukanĩrwo ũguo, at the end of the day ndũgacoka ũmenye no warĩ na mbia no ũtarĩ no wastragũraga kũrĩha, tũtari tũheanaga ũkamba ũkarĩha tũbeca tũnini tũtũ tũngĩ ũgacoka ũkarĩha o ũrĩa mwaka ũrenderea. Bata ũcio wa affordable housing nĩ tũrona maica maingĩ nĩ maracenjia na andũ magakena, na hĩndĩ ya mũndũ atararĩha rent nĩ tũrona mũndũ ũcio nĩ arahota gũkorwo ona ena wandandũki makĩria, nĩ arahota gũthomithia ciana at ease, nĩ arahota ona kwĩgũrĩra gakari, nĩ arahota ona gũkorwo na side hustle ta kũrĩma gĩcagi, na mũndũ ũcio agakorwo nĩ mũndũ productive to the economy. Akinyanĩirie kambuni cia andũ kĩũmbe iria irendia nyũmba na thogora mũbacĩrĩre nĩ ibataire kũhũrwo njeki nĩ thirikari na kũhũthahũthĩrio mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthĩkaga waki-inĩ nĩguo mahotithie andũ kwĩgĩra nyũmba ciao. Thirikari ĩngĩtũhe tu enabling environment na recognize the role that we are playing and just acknowledge these are people who are supporting what we are doing and we encourage them to continue by that simple act nĩ ku encourage ginya andũ angĩ makoragwo rĩngĩ na wasiwasi. Rĩtana rĩrĩ rĩrakinyanĩirio hĩndĩ ya igongona rĩa ũnyitanĩri wa kambuni ya Mizizi na ya kĩmabũrũri ya AG Nutrition, ũnyitanĩri ũrĩa ũgũthomithia mũingĩ bata wa mĩrĩre mĩega na kwĩgĩra nyũmba njega cia ũikaro na thogora wa thĩ. Rĩu tũrenda tũ transform andũ aingĩ biũ makorwo na afya, makorwo na ũgima wa mwĩrĩ na mahote gwĩka atĩa gũkorwo na mĩciĩ yao through Mizizi Homes. Rĩu nĩ tũramateithia na AG Nutrition na AG Sera makorwo na ũgima wega wa mwĩrĩ na no mathondeke mbeca nginya na AG Nutrition na nĩ mekũhota kũgũra manyũmba kuma kwĩ Mizizi Homes. On top of that nĩ kambuni ĩna vision ĩratwarana na Mizizi Africa Homes Limited ya gũcenjia maica ma andũ, na taithio twĩ Mizizi Africa Homes Limited nĩ twĩyoete jukumu ya gũcenjia maica ma andũ kũhĩtũkĩra kũmakĩra mĩciĩ na raithi. Ũnyitanĩri ũyũ no wĩrĩgĩrĩirwo gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ aingĩ. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.